O rĩrĩ ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ĩrumũrĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na ndereti ĩno. Matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi, maugĩte thirikari cia kaunti ciongererwo kĩgĩna nĩguo ihote gũtwarithia na mbere tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Nĩ tũrenda mbia ciũke macinani na tũrauga kĩrĩa twĩnyitĩire kĩna bata gũkĩra kĩrĩa tũtarĩ na ngenda gũcokeria His Excellency the President William Ruto ngatho tondũ maũndũ marĩa atwĩrĩire na andũ arĩa magĩrĩirwo gwĩka kũhingia maũndũ macio matwĩrĩire nĩ maya ma gũkũ gwitũ. So mbere ya twarĩtie ũhoro wa one man one vote, reke tũ demonstrate atĩ twĩna wendi mbia ikinye macinani na gũ support division of revenue bill ĩrĩa Senate na Commission of Revenue Allocation matũheire 425 billion no National Assembly ĩkenda kũtinia ciũke 300. Mũteti augĩte ndereti ĩno ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ yaga gũkorwo ĩkĩarĩrĩria andũ a gĩcigo kĩmwe na gũthutũkania icigo iria ingĩ. Koguo andũ a Kĩrĩnyaga ndĩrenda kũmahakikicĩra ithuĩ county ya government na county executive, county executive, county assembly nĩ tũnyitanĩire na only the agenda nĩ gũ serve aikari a Kĩrĩnyaga. Maũndũ ma siasa nĩ tũgeka 2027. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gina Roger Mumo akĩũria atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo na ũrũmwe handũ-inĩ ha kũhũra ũteti ũtarĩ na ũguni. Nĩmwaigua rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa kerĩ gũthurwo, nĩ tũkĩte kũmũhe ũhoro. Tũgũka na Justus mũnene, tũke na spika Mũteti Mũrĩmi, nĩ mũrata wakwa mũnene mũno, tũke na njumbe othe, na tũngĩgakinya handũ tũgoka na nginya Ann Mũmbi wa Igũrũ tũnyitanĩte moko nĩgetha tũmenye Kĩrĩnyaga tũgũkĩiga na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ mũgatwamũkĩra? Angĩkorwo bena ũndũ ũrabatara kwarĩrĩrio, atongoria nĩ maikare me vamwe, macokanĩrĩre, metane kamũcemanio, nĩ tũtige maũndũ aya ma gũka kũbenia andũ kana kũmabe, tũmĩtaga na kĩthũngũ emotional information ĩtena njĩra. Andũ a Gĩcũgũ na andũ a Kĩrĩnyaga noguo nĩguo tũrathiĩ tũkĩraga andũ. Werie gũikia maitho kabere mũno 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 mũno. Tondũ niĩ ndarora nũ ũkũ replace Ann Mũmbi wa Igũrũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Andũ arĩa maratagataga gũkũ makĩũrũraga gũkũ, ndamekĩra kabiũ, I cannot see anybody who can fit in the shoes of Ann Mũmbi wa Igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro Gĩtaũ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.